Shatta Boy 254 Gatondo finest. Maito guhikia njohi tondu ona twatigana rucio ngamikora kautanie injetereire handu hahikie mutumia agie atume ndirute muoyo ngutige na maithori. Maito tiga kugabu nejoe we momaku tondu ti mutugo nie guka ndi murebi urokera haha twaranerie nawe utanarakara njitekeria ndiarie. Maito nguhikia njohi tondu ona twatigana rucio ngamikora kautanie injetereire handu hahikie mutumia agie atume ndirute muoyo ngutige na maithori. DJ Jack no remix Geithia Dibul. Mutumia wakwa niarorire juzi na ndona aposti mundu ngi Facebook-ini ndaigua ngoro kihanda ririkana ti arathire ni ndeto cia muhuhu warata. Maito nguhikia njohi tondu ona twatigana rucio ngamikora kautanie injetereire handu hahikie mutumia agie atume ndirute muoyo ngutige na maithori. Njenga nyina mukuha iramiriani tugacemania ena Onesmus murugamirire uhiki kaba njohi na tondu kwiragwo wendo norimo ni imwe. Maito ndikwenda wendo na ndikwenda urimu handu hanyende mwanawe ni ahitiria urimu unyonie ndimurute muoyo handu hoguo maito reke nie hikie njohi. Maito nguhikia njohi tondu ona twatigana rucio ngamikora kautanie injetereire handu hahikie mutumia agie atume ndirute muoyo ngutige na maithori. Kajim wakinya Gatundu Geithia jeje mwire Santa. Maito tiga kugabu nejoe we momaku tondu ti mutugo nie guka ndi murebi urokera haha twaranerie nawe utanarakara njitekeria ndiarie. Maito nguhikia njohi tondu ona twatigana rucio ngamikora kautanie injetereire handu hahikie mutumia agie atume ndirute muoyo ngutige na maithori. Jeshi yakwa ya nduthi geithika inyuothe nindimwendete andu Gatundu ya ruma na mwimenyagirire riria riothe mwi barabara-ini tuthukumire ciana kana atia Kariuki guru wa Kimani ng'enda sawa Kidre. Asante sana Matomat wapi kelele